Tauni ya Oljororok ni imwe ya tauni iria ikoretwo itigĩtwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere kwa ihinda iraihu na gũcũngĩrĩria ũkunderu wa mĩhang'o ya wonjoria. Ĩndĩ rĩu aikari maugĩte kũrĩ na mweneni wa gũkũra na gũtherema kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa waki wa nyũmba cia raithi, makĩongerera na kuga tabarĩra ĩno nĩ ĩgũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Magĩtongoria mĩhang'o ya kũrugũria waki ũyũ, mũmbunge wa Oljororok Michael Muchira augĩte matanyĩte gwaka nyũmba makĩria ma 400 na aikari a mwena ũyũ nĩo makũheo mĩeke ya mbere ya mawĩra. Haha niho turonire niho hega ha gwaka affordable houses, tondu borithi ĩno ĩna mũgũnda mũnene mũno ũrĩa ũkoretwo wĩ empty for all the years. Ũguo ũmũthĩ tuoka na mheshimiwa wa Oljororok Michael Muchira kunengera site ĩno contractor ũrĩa twaiguanĩra nake atĩ andũ othe a wĩra ũrĩa ũkũrutwo gũkũ gũtirĩ mũndũ twekĩte public participation na tũgĩcemania na aikari a Njororoko, na aikari a Njororoko makiuga twoe mũgũnda ũyũ wa borithi tondũ nĩ mũgũnda wa community, twake nyũmba cia affordable housing, na tũgĩtwara resolution ĩyo kũrĩa Nairobi na ĩgĩtuĩka approved na gũgĩkwo procurement na contractor akĩheo wĩra, na nĩwe tũgũkĩte kũrehe nĩgetha ambĩrĩrie gwaka nyũmba ici cia affordable housing. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gĩtaũ nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno mĩhang'o-inĩ ya kũrehe tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno. Anake kana mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩ mekũgunĩka na mawĩra maya, tũgakiuga nĩ wega na andũ arĩa marahũra ũthii wa na mbere kahinda gaka tiga ũteti, mareke wĩra ũrutwo na nĩ tuona ciĩko cia atongoria aitũ. Njororoko nĩ gũtuĩka ya gũkũra, kwoguo twarĩma tũbebe, twarĩma twahanda matharũ, andũ aya megũka gũkũ nyũmba-inĩ ici nĩ marĩtũgũragĩra. Gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno gũtanyĩte kũrehe ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa taũni na matũũra marĩa marigicĩirie Oljororok. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.